Kuma tarekinya mweri uyu rire gikuu kia Big Team kianirwo ni ruhonge rwa kurira nyamu cia githaka KWS kiha gia kurwo ni njogu ino gikoretwo na aria matuire wendo wa nyamu ngoro-ini na riu meciria ma kumiririkana na njira ya mwanya ni marathugundwo. Njogu ino irari imwe ya matigari ma njogu iria ithiaga iri kimu mweru-ini wa kianda gia bururi na unene wayo gatuma yendeke muno ni agendi. Big Team ni irigite kugerera maruru ma kuringwo mutwe na ihiga inene na guturwo gutu na itimu indi ikihonokera gikuo na thutha mutheri thutha wa kurigitwo igicokirwo nyanjara-ini rwa nyamu rwa Amboseli. Kaingĩ njogu cia ndume irĩ hũthĩra wa kwĩyeherania na iria ingĩ rĩrĩa ciagĩa ũhoti wa kũgĩa ciana, ĩndĩ Team ndareheranagia na njogu cia nga na hĩndĩ ciothe aronekanaga agĩcera nacio ro hamwe na ciana ciayo, gĩko kĩrĩa gĩatũmire yendeke ona makĩria. Mwĩrĩ wa Team ũroretio nyũmba-inĩ ya kũiga indo cia kĩririkano no rĩhũthagĩrwo gũthomithia njiarwa hamwe na kũhũthĩka kũgucĩrĩria agendi. Big Team aingĩra rekodi-inĩ ya njogu iria igweta gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa njogu ingĩ iria ciatũrire kwa makĩria ya mĩaka 50 ĩrĩa yoĩkaine ta Ahmed gĩkua mwaka-inĩ wa 1978 na ũkũrũ wa mĩaka 55 na ĩrĩa yarũmĩrĩire Mohamed onayo ĩgĩkua, ĩrĩa yoĩkaine ta Eko ĩgĩkua mwaka-inĩ wa 2009 na ũkũrũ wa mĩaka 65 na rĩu Big Team nĩyo ica ikuhĩ na ĩrakuire na ũkũrũ wa mĩaka 50. Ithabu rĩa njogu bũrũri-inĩ rĩkoretwo rĩkĩongerereka kũrũmĩrĩra kũnyihio gwa ciĩko cia ũgwĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.